Umuthi turakũngũĩra gatano gatheru. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa mũrathi Isaia 52 13 nginya 53 12. Mwathani aroiga atĩrĩ: ndungata yakwa nĩĩkagĩa na ũhootani wĩra-inĩ wayo, na nĩĩkagathĩrĩrio mũno mũno. Andũ aingĩ nĩmagegire rĩrĩa mamĩonire, ũthiũ wayo wathũkangĩtio ũũ atĩ ndĩonekaga ĩhana mũndũ ona hanini. Ndũrĩrĩ nyingĩ nĩikagegeara, athamaki magakiraki magegearĩte nĩ ũndũ wayo, tondũ nĩmakona ũndũ matarĩ merwo na mamenye ũndũ matarĩ maigua. Andũ makoiga atĩrĩ: nũũ ũngĩetĩkirie ũndũ ũrĩa tũraheana rĩu? Nũũ ũngĩrahotire kuona guoko kwa Mwathani ũndũ-inĩ ũyũ? Ndungata ĩyo yake yakũrire o ta mũtĩ mwĩthĩ ũraruta mĩri ũrĩ kũndũ kũmũ. Ndĩarĩ na kĩũga atĩ nĩgetha tũmĩrorere, na ndĩarĩ thaka kana riri atĩ nĩngĩatũgucĩrĩirie na kũrĩo tũmĩende. Nĩamenetwo na ĩgakanwo nĩ andũ. Nĩ mũndũ wamenyerete gũkoragwo na kĩeha na kũrĩa thĩna. Arĩ ta mũndũ woragirwo nĩ arĩa angĩ. Nĩamenetwo na ithuĩ tũkĩmuona ta atarĩ kĩene. Ĩndĩ arĩaga thĩna handũ haitũ na akaigua kĩeha ithenya ritũ, ona gũkorwo tweciragia atĩ nĩ kũherithio aherithagio na akahũrwo nĩ Ngai. No rĩrĩ, atihangirio nĩ ũndũ wa mehia maitũ, na akĩhũrwo nĩ ũndũ wa ũũru ũrĩa ithuĩ twekĩte. Ihera rĩrĩa aherithirio narĩo nĩrĩo rĩatũreheire thayũ. Kũhũrwo kũrĩa ahũrirwo nĩkuo gwatũhonirie. Ithuothe nĩ kũũra tuorĩte o ta ng'ondu, o mũndũ agathiĩ na njĩra yake. Mwathani nĩamũkuithirie mũrigo wa mahĩtia maitũ. Na rĩrĩ, ona ahinyĩrĩrio na athĩnio ũguo-rĩ, ndaigana kwĩyarĩrĩria. Akirire o ta gatũrũme kerekeire gũthĩnjwo, kana ta ng'ondu yetereire kwenjwo guoya. Anyitirwo na agĩtuĩrwo, ningĩ akĩerekerio kũũragwo. Gũtirĩ mũndũ wa arĩa marĩ muoyo warũmbũyanirie na ũhoro wake. Athengirio harĩ arĩa marĩ muoyo, akĩũragwo ithenya rĩa mawĩhia ma andũ aitũ. Atwarirwo mbĩrĩra-inĩ hamwe na andũ arĩa aaganu, na agĩthikwo hamwe na andũ arĩa itonga, ona gũkorwo ndarĩ ngero agerete, ona kana akaria maheni. Mwathani aroiga atĩrĩ: nĩ wendi wakwa kũhehenja ndungata yakwa, gĩkuũ kĩayo gĩgũtuĩka igongona rĩa mehia. Nĩĩkona rũciaro rwayo na ĩtũũre mĩaka mĩingĩ, na njĩra yayo nĩngahingia mĩbango yakwa. Thutha wa gũkirĩrĩria mathĩna, nĩĩkona ũtheri na ĩcoke gũkena. Ndungata ĩyo yakwa thingu na ũmenyo wayo nĩngatũma andũ aingĩ matuo athingu, na nĩĩgetĩkĩra kũherithio ithenya rĩao. Koguo nĩngamĩhe igai hamwe na andũ arĩa anene, na hamwe na arĩa marĩ na hinya ĩgayanaga indo iria ĩtahĩtwo. Tondũ nĩyeheanire gũkua na ĩgĩtaranĩrio na andũ imaramari, nĩgetha ĩige ithenya rĩa imaramari nyingĩ na ĩcithaithanĩrĩre cioherwo mehia macio. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Awa, roho wakwa ndawũiga moko-inĩ maku. Awa, roho wakwa ndawũiga moko-inĩ maku. Mwathani nĩ harĩ we njũkĩte ũmenyerere, ndũgetĩkĩre ona atĩa njonorwo. Ndagũthaitha honokia tondũ wĩ Ngai mũthingu, ndaiga muoyo wakwa moko-inĩ maku. Nĩ ũkũngũũra Mwathani, tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku. Icokia. Awa, roho wakwa ndawũiga moko-inĩ maku. Nĩnyarirĩtwo nĩ arĩa marĩ ũthũ na niĩ, na makĩria andũ arĩa tũrigainie nao. Arĩa manjũĩ nĩmanjĩtigĩrĩte, rĩrĩa manyona njĩra-inĩ no kũũra moraga. Meciria-inĩ ma andũ ndiganĩire o ta ũrĩa mũndũ ũrĩkĩtie gũkua ariganagĩra, hana o ta kĩndũ gĩtetwo mborera-inĩ. Icokia. Awa, roho wakwa ndawũiga moko-inĩ maku.
Nowe Mwathani, nowe niĩ ndĩhokete, we nĩwe Ngai wakwa. Nĩwe ũmenyagĩrĩra hingo ciothe, honokia kuma harĩ thũ ciakwa ona kuma harĩ arĩa maranyarira. Icokia, awa, roho wakwa ndawĩiga moko-inĩ maku. Ũthiũ waku ũrotherera ndungata yaku, honokia tondũ wa ũtugi waku. Gĩai na hinya na mũmĩrĩrie ngoro, inyuothe arĩa mwĩhokete Mwathani. Icokia, awa, roho wakwa ndawĩiga moko-inĩ maku. Gĩthomo kĩa 2. Gũthoma marũa kũrĩ Ahibirania 4:14-16 na 5:7-9. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, kĩrekei tũrũmie biũ wĩtĩkio witũ ũrĩa tumbũraga, tondũ twĩna mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene mũno ũrĩa ũrĩkĩtie gũkinya kwĩ Ngai, na nĩwe Jesũ mũrũ wa Ngai. Mũthĩnjĩri Ngai ũcio mũnene twĩ nake ti atĩ ndangĩhota gũtũiguĩra tha, tondũ nĩ twagĩte hinya. We-rĩ, nĩageririo na njĩra ciothe iria tũgeragio nacio, na ndehirie. Kwa ũguo kĩrekei tũkuhĩrĩrie tũmĩrĩirie gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai kĩa ũnene, harĩa wega wake ũikaraga, na nĩ tũkũiguĩrwo tha ona tũheo wega wa gũtũteithagia rĩrĩa rĩothe twabatario nĩguo. Hĩndĩ ĩrĩa Kristo atũire gũkũ thĩ nĩahoyaga na agathaithaga Ngai agĩkayaga na agĩitaga maithori, tondũ nowe ũngĩahotire kũmũhonokia amũrute gĩkuũ-inĩ. Nake nĩaiguirwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kwĩnyihia na kwĩrutĩra gwake. Ona akorwo arĩ mũrũ wa Ngai, we nĩamenyire gwathĩka tondũ wa kũnyamarĩka kũrĩa anyamarĩkire. Na rĩrĩ, arĩkia gũtuo mwagĩrĩru kũna, nĩatuĩkire kĩhumo kĩa ũhonokio ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa arĩa othe mamwathĩkagĩra. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injiri. Kristo arĩ mwĩnyihia nginya akĩũragwo, o kũũragwo kwa mũtharaba. Nĩ ũndũ ũcio Ngai nĩamũtũgĩririe igũrũ biũ, na akĩmũhe rĩĩtwa rĩrĩa inene gũkĩra marĩĩtwa mangĩ mothe. Mathĩnio ma Mwathani witũ Yesu Kristo, ta ũrĩa mandĩkĩtwo nĩ Johana, gĩcunjĩ gĩa 18 gĩothe na gĩa 19 gĩothe. Yesu nĩoimagarire arĩ na arutwo ake, magĩthiĩ makĩringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa mũkuru wa karũĩ ga Kidron. Nakuo kũu nĩ kwarĩ na mũgũnda, nake Yesu na arutwo ake magĩtonya kuo. Na rĩrĩ, Judas ũrĩa wamũkunyanĩire nĩoĩ harĩa Yesu amenyerete gũcemanagia na arutwo ake maita maingĩ. Koguo Judas agĩgĩthiĩ kuo arĩ na thigari na arangĩri a hekarũ, matũmĩtwo nĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anene hamwe na Afarisai. Mathire makuĩte indo cia mbara na magakua matawa na imũrĩ. Tondũ Yesu nĩamenyaga maũndũ mothe marĩa akirie kuona, agĩkiumĩra akĩmoria atĩrĩ, nũũ mũracaria? Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ Yesu wa Nazareth. Nake agĩkĩmera atĩrĩ, nĩ niĩ we. Nake Judas ũrĩa wamũkunyanĩire arũgamĩte o hau na andũ acio. Rĩrĩa Yesu amerire nĩ niĩ we, magĩcoka na thutha makĩgwa thĩ. Nake Yesu akĩmoria o rĩngĩ atĩrĩ, nũũ mũracaria? Nao makĩmũcokeria, nĩ Yesu wa Nazareth.
Yesu akĩmera atĩrĩ, nĩndamwĩra atĩ nĩ niĩ we. Kwoguo angĩkorwo nĩ niĩ mũracaria, rekei aya angĩ mathiĩ. Oigire ũguo nĩgetha ũrĩa oigĩte mbere ĩyo ũhinge, rĩrĩa oigire atĩ, awa, nditete mũndũ ona ũmwe wa arĩa waheire. Nake Simoni Petero arĩ na rũhiũ rwa njora, agĩkĩrũcomora, agĩtinia ngombo ya mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene gũtũ kwa ũrĩo. Ngombo ĩyo yetagwo Malchus. Yesu akĩĩra Petero atĩrĩ, cokia rũhiũ njora-inĩ. Gĩkombe kĩa mathĩna kĩrĩa awa ahete-rĩ, no njage gũkĩnyuĩra. Nacio thigari icio i hamwe na mũtongoria wacio, ona arangĩri a Ayahudi, ikĩnyita Yesu ikĩmuoha. Ikĩamba kũmũtwara kwĩ Anasi, mũthoniwe wa Kaiafa, ũrĩa warĩ mũthĩnjĩri-Ngai mũnene mwaka ũcio. Kaiafa nĩwe watarĩte Ayahudi atĩ nĩ kwagĩrĩire mũndũ ũmwe akuĩre andũ othe. Nake Simoni Petero na mũrutwo ũngĩ makiuma Yesu thutha, tondũ mũrutwo ũcio ũngĩ nĩoĩkaine nĩ mũthĩnjĩri-Ngai ũcio mũnene, agĩkĩingĩrania na Yesu kinya kũu nja ya nyũmba ya mũthĩnjĩri-Ngai ũcio mũnene. Ĩndĩ Petero agĩtigwo kĩhingo-inĩ. Nake mũrutwo ũcio woĩkaine nĩ mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene agĩcoka nja, akĩaria na mũikaria wa kĩhingo, agĩtonyia Petero thĩinĩ. Nake mũirĩtu ũcio waikaragia kĩhingo akĩũria Petero atĩrĩ, githĩ onawe ndũrĩ ũmwe wa arutwo a mũndũ ũcio? Petero agĩcokia atĩrĩ, aca, niĩ ndirĩ ũmwe wao. Na rĩrĩ, tondũ nĩ kwarĩ na heho, arangĩri ona ndungata nĩciakĩtie mwaki wa makara, igotagĩra hau nja irũngiĩ. Nĩ ũndũ ũcio, Petero nake agĩthiĩ akĩrũgama hamwe nao nĩguo ote mwaki. Nake mũthĩnjĩri-Ngai ũcio mũnene agĩkĩũria Yesu ũhoro wa arutwo ake, ona wa maũndũ marĩa arutanaga. Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ, niĩ ndũũraga njaragia ndĩ mbere ya andũ itekwĩhitha. Morutani makwa mothe ndĩmarutanagĩra thunagogi-inĩ, ona thĩinĩ wa hekarũ, kũrĩa Ayahudi othe macemanagia. Niĩ ndirĩ ndarĩria andũ hitho-inĩ. Ũgũkĩnjũria nĩkĩ? Ũria andũ arĩa manjiguire. Morie ũrĩa ndamerire, nĩo moĩ ũrĩa ndoigire. Rĩrĩa Yesu oigire ũguo, mũrangĩri ũmwe wa arĩa marĩ hau akĩmũgũtha rũhĩ, akĩmũũria atĩrĩ, ũguo nĩguo ũgũcokeria mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene? Nake Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ, angĩkorwo nĩ ndoiga ũndũ mũũru, ĩra andũ na uge ũndũ ũcio nĩ ũrĩkũ. No angĩkorwo ũguo ndoiga nĩguo kũrĩ, wakĩngũthĩra kĩ? Ĩyo Anasi akĩneana Yesu arĩ o muohe, atwarwo gwa Kaiafa, mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene. Na rĩrĩ, Petero arũgamĩte o hau agĩota mwaki, andũ arĩa marĩ ho makĩmũũria atĩrĩ, githĩ onawe ndũrĩ ũmwe wa arutwo a mũndũ ũrĩa? Petero agĩkaana akiuga atĩrĩ,
niĩ ndirĩ ũmwe wao. Ningĩ ngombo ĩmwe ya mũthĩnjĩri Ngai ũcio mũnene yatarainie na mũndũ ũrĩa Petero atinĩtie gũtũ, ĩkĩũria Petero atĩrĩ, na githĩ we ndikuonire nake mũgũnda-inĩ? Petero agĩkana o rĩngĩ, na o hĩndĩ ĩyo ngũkũ ĩgĩkũga. Rũciinĩ tene makĩruta Yesu gwa Kaiafa, makĩmũtwara mũciĩ kwa Pilato. Anene a Ayahudi matiaingĩrire kwa Pilato matikae kũnyitwo nĩ thaahu matanarĩa Bathaka. Nĩ ũndũ ũcio Pilato agĩkiuma nja akĩmoria atĩrĩ, mũndũ ũyũ mũramũthitangĩra maũndũ marĩkũ? Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, korwo gũtirĩ ũndũ mũũru ekĩte, tũtingĩamũrehe kũrĩ we. Nake Pilato agĩkĩmeera atĩrĩ, kĩmuoei mũkamũciirithie arĩ inyuĩ kũringana na watho wanyu. Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, ithuĩ tũtiĩtĩkĩrĩtio kũũraga mũndũ. Gwekĩkire ũguo nĩgetha ũrĩa Yesu oigĩte ũhinge rĩrĩa aarĩtie ũhoro wa gĩkuũ kĩrĩa agakua. Pilato agĩgĩcoka nyũmba thĩinĩ, agĩĩta Yesu akĩmũũria atĩrĩ, atĩ we nĩwe mũthamaki wa Ayahudi? Nake Yesu akĩmũũria atĩrĩ, ũkũũria ũguo nĩ tondũ nĩguo andũ makwĩrĩte ũhoro wakwa, kana nĩ tondũ nĩguo we ũĩ? Pilato akĩmwĩra atĩrĩ, ũgwĩciria niĩ ndĩ Mũyahudi? Nĩ andũ anyu hamwe na athĩnjĩri Ngai arĩa anene makũrehire kũrĩ niĩ. Wĩkĩte atĩa? Nake Yesu agĩcokia atĩrĩ, ũthamaki wakwa ti wa gũkũ thĩ. Korwo nĩ wa gũkũ thĩ, arũmĩrĩri akwa mangĩrĩ kũndũĩrĩra ndikaneanwo kũrĩ anene a Ayahudi. Ĩndĩ ũthamaki wakwa ti wa gũkũ thĩ. Pilato agĩkĩmũũria atĩrĩ, kwoguo we ũkĩrĩ mũthamaki? Nake Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ, we nĩwe woiga atĩ ndĩ mũthamaki. Niĩ ndaciarirwo na ngĩũka gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe tu, heanage ũhoro wa ma. Mũndũ o wothe wa ũhoro wa ma nĩ athikagĩrĩria. Pilato akĩmũũria atĩrĩ, ũhoro wa ma ũkĩrĩ ũrĩkũ? Hĩndĩ ĩyo Pilato akiuma nja akĩĩra Ayahudi atĩrĩ, niĩ ndirona ũũru ũrĩa mũndũ ũyũ ekĩte. Tondũ mũtugo wanyu nĩ atĩ hĩndĩ ya Bathaka ngamuohorera mũndũ ũmwe-rĩ, rĩu mũkwenda ndĩmuohorere mũthamaki wa Ayahudi? No magĩitĩka kwanĩrĩra makiugaga atĩrĩ, aca, tũtikwenda ũcio, tũkwenda Baraba. Baraba aarĩ mũtunyani. Gwakinya hau, Pilato agĩathana Yesu oywo ahũrwo na kĩboko. Nacio thigari igĩthondeka thũmbĩ ya mĩigua, ikĩmwĩkĩra mũtwe, igĩcoka ikĩmwĩkĩra nguo ya rangi wa gakarakũ, ikĩambĩrĩria gũũka harĩ we ikĩmwĩraga atĩrĩ, ũrĩ mwega mũthamaki wa Ayahudi. Igacoka ikamũgũtha na hĩ.
Nake Pilato akiuma nja rĩngĩ akĩĩra Ayahudi atĩrĩ, tonei nĩngũmũrehe haha nja nĩguo mũmenye atĩ niĩ ndirona ũũru ona ũmwe ekĩte. Yesu agĩkiuma nja ekĩrĩte thũmbĩ ya mĩigua na nguo ya rangi wa gakarakũ. Nake oima nja, Pilato akĩĩra Ayahudi atĩrĩ, onei mũndũ nĩ ũyũ. Rĩrĩa athĩnjĩri-Ngai arĩa anene ona arangĩri a hekarũ mamuonire, makĩanĩrĩra makiugaga atĩrĩ, mwambe, mwambe. Nake Pilato akĩmeera atĩrĩ, muoyei mũkamwambe arĩ inyuĩ, amu niĩ ndirona ngero ĩrĩa agerete. Nao andũ magĩcokia atĩrĩ, ithuĩ twĩna watho witũ ũrĩa ugaga atĩ agĩrĩirwo nĩ gũkua nĩ tondũ etuĩte mũrũ wa Ngai. Rĩrĩa Pilato aiguire ũrĩa moiga, agĩĩtigĩra mũno makĩria. Agĩgĩcoka na thĩiniĩ rĩngĩ akĩũria Yesu atĩrĩ, kwanyu nĩ kũ? Yesu agĩkira na ndamũcokerie. Nake Pilato akĩmũũria atĩrĩ, ndũkwenda kũnjarĩria? Nĩũĩ atĩ ndĩna ũhoti wa gũkuohora kana wa gũkwamba? Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ, wee ndũngĩrĩ na ũhoti wa kũnjĩka ũndũ korwo ndũhetwo ũhoti ũcio nĩ Ngai. Kwoguo mũndũ ũrĩa ũndehire kũrĩ we nĩwe wĩna wĩhia ũrĩa mũnene makĩria. Rĩrĩa Pilato aiguire ũguo, akĩgeria gũcaria ũrĩa angĩohora Yesu. No andũ makĩanĩrĩra makiuga atĩrĩ, wohora mũndũ ũcio, wee ndũrĩ mũrata wa Kaisari. Amu mũndũ o wothe wĩtuaga mũthamaki nĩ thũ ya Kaisari. Rĩrĩa Pilato aiguire ciugo icio, akĩruta Yesu nja, agĩikarĩra gĩtĩ gĩa gũtuanĩra handũ hetagwo ihiga rĩare, na Kĩhibirania hetagwo Gabatha. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ ta thaa thita mũthenya, ũrĩa wa kwĩharĩria nĩ ũndũ wa Bathaka. Pilato agĩkĩĩra andũ atĩrĩ, ũyũ mũthamaki wanyu. Nao andũ makĩanĩrĩra magĩcokia atĩrĩ, mũũrage, mũũrage, mwambe. Nake Pilato akĩmoria atĩrĩ, nyambe mũthamaki wanyu? Nao athĩnjĩri-Ngai arĩa anene makĩmũcokeria atĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ mũthamaki ũngĩ tiga o Kaisari. Pilato agĩkĩneana Yesu kũrĩ o athiĩ akambwo. Nao andũ acio makĩnyiita Yesu, makĩmũtwara ekuĩire mũtharaba, magĩthiĩ handũ hetagwo handũ ha ihĩndĩ rĩa mũtwe, na Kĩhibirania hetagwo Gologotha. Makĩamba Yesu ho, ona makĩamba andũ angĩ erĩ hamwe nake, ũmwe mwena ũyũ na ũrĩa ũngĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Yesu gatagatĩ kao erĩ. Nake Pilato akĩandĩkithia kĩmenyithia kĩoigaga atĩrĩ, Yesu wa Nazarethi, mũthamaki wa Ayahudi. Agĩgĩcurithia hau mũtharaba-inĩ wake. Naho hau Yesu ambĩirwo harĩ hakuhĩ na itũũra, kwoguo andũ aingĩ nĩ mathomire kĩmenyithia kĩu. Kĩmenyithia kĩu kĩandĩkĩtwo na Kĩhibirania, Kĩlatini
na Kĩgiriki. Nao athĩnjĩri-Ngai arĩa anene makĩĩra Pilato atĩrĩ, tiga kwandĩka mũthamaki wa Ayahudi. Kaba wandĩkĩte atĩrĩ, mũndũ ũyũ oigire atĩrĩ, nĩ niĩ mũthamaki wa Ayahudi. Nake Pilato akĩmacokeria atĩrĩ, ũguo ndandĩka nĩ ndandĩka. Nacio thigari ciarĩkia kwamba Yesu, ikĩgayania nguo ciake maita mana. O mũthigari akĩnengerwo gĩcunjĩ gĩake. Igĩcoka ikĩoya nguo yake ya igũrũ ĩtarĩ rũtumo ona rũmwe. Thigari icio ikĩĩrana atĩrĩ, rekei tũtige kũmĩtinangia, tũmĩcukĩre mĩtĩ, tuone nũũ ũgũthiĩ nayo. Ũndũ ũcio wekĩkire nĩgetha maandĩko mahinge harĩa handĩkĩtwo atĩrĩ, nĩmagayanire nguo ciakwa, nayo nguo yakwa ya igũrũ makĩmĩcukĩra mĩtĩ. Na ũguo noguo thigari ciekire. Naho hau hakuhĩ na mũtharaba wa Yesu nĩ harũgamĩte nyina, mwarĩ wa nyina na nyina wa Yesu, Maria mũtumia wa Kleopa na Maria Magdalena. Nake Yesu ona nyina na mũrutwo ũrĩa endete marũngiĩ ho, akĩĩra nyina atĩrĩ, mũtumia, ũcio nĩwe mũrũguo. Agĩcoka akĩĩra mũrutwo ũcio atĩrĩ, ũcio nĩwe maitũguo. Kuuma mũthenya ũcio, mũrutwo ũcio akĩmuoya, agĩthiĩ gũikaraga gwake mũciĩ. Thutha wa ũguo, Yesu amenya atĩ maũndũ mothe nĩ mahingĩte, nĩgetha ũrĩa kwandĩkĩtwo kũhinge, agĩkiuga atĩrĩ, nĩnyotie. Hau hakuhĩ nĩ harĩ mbakũri yarĩ na ndibei ngagatu. Thiboji ĩgĩtobokio ndibei-inĩ ĩyo, ĩgĩcoka ĩgĩthecererwo kamũtĩ-inĩ ka hithobu, ĩkĩhutithio Yesu kanua. Yesu arĩkia gũkunda, akiuga atĩrĩ, maũndũ mothe nĩ mahinga. Agĩcoka akĩinamia mũtwe, agĩtuĩkana. Thutha ũcio, anene a Ayahudi magĩthiĩ makĩhoya Pilato rũtha rwa kunanga magũrũ ma andũ acio mambĩtwo, ona rwa gũcurũria mĩĩrĩ yao kuuma mũtharaba igũrũ. Moririe metĩkĩrio gwĩka ũguo, tondũ mũthenya ũcio warĩ wa kwĩharĩria kwa Ayahudi nĩguo marokere Thabatũ. Matiendaga mĩĩrĩ ĩyo ya andũ acio ĩkorwo ĩ mũtharaba igũrũ mũthenya wa Thabatũ. Makĩria nĩ tondũ Thabatũ ĩyo yokaga hĩndĩ ĩyo yarĩ nene. Kwoguo thigari igĩthiĩ ikiunanga magũrũ ma andũ arĩa mambanĩirio na Yesu. Rĩrĩa ciakinyire harĩ Yesu, igĩkora nĩarĩkĩtie gũkua, kwoguo itiamunangire magũrũ. Ĩndĩ mũthigari ũmwe agĩikia itimũ agĩtheca Yesu mbaru-inĩ, naho hau athecirwo hakiuma maaĩ na thakame. Mũndũ ũrĩa wonire ũndũ ũcio ũgĩkĩka nĩwe ũraheana ũira wake. Ũira wake nĩ wa ma, na nĩoĩ atĩ araria ũhoro wa ma, nĩgetha ona inyuĩ mwĩtĩkie. Ũndũ ũyũ wonekire nĩgetha maandĩko mahingio marĩa moigĩte atĩrĩ, gũtirĩ ihĩndĩ ona rĩmwe rĩake rĩkoinangwo.
ona no harĩ maandĩko mangĩ moigĩte atĩrĩ nĩmagacũthĩrĩria ũrĩa mathecire. Thutha ũcio Jusufu wa Arimathea akĩhoya Pilato rũtha rwa gũkuua mwĩrĩ wa Yesu. Jusufu aarĩ mũrutwo wa Yesu, no amũrũmagĩrĩra na hitho nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra anene a Ayahudi. Pilato agĩkĩmwĩtĩkĩria akaũkuue, nake Jusufu agĩthiĩ agĩkuua mwĩrĩ wa Yesu. Nake Nikodemo ũrĩa wokĩte kwĩ Yesu rĩmwe ũtukũ agĩthiĩ hamwe na Jusufu akuĩte mũtukanio wa maguta ma manemane na thubiri ta kiro 30. Nao andũ acio erĩ makĩoya mwĩrĩ wa Yesu makĩwoha na cuka wa gatani o hamwe na mũtukanio ũcio wa maguta kũringana na mũtugo wa Ayahudi wa gũthikana. Na rĩrĩ, hau Yesu ambĩirwo nĩ harĩ na mũgũnda warĩ na mbĩrĩra, nayo ndĩakoretwo ĩthikĩtwo mũndũ ona ũmwe. Nao makĩiga mwĩrĩ wa Yesu mbĩrĩra-inĩ ĩyo, tondũ yarĩ hakuhĩ na kwarĩ mũthenya wa Ayahudi wa kwĩharĩria nĩ ũndũ wa Thabatũ. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Yesu Kristo nĩokire agĩtũrania na ithuĩ, agĩka na akĩrutana maũndũ ma ũthamaki wa Ngai. Yesu arĩ mwĩhokeku kũrĩ Ngai Ithe, agĩathĩka nginya agĩtĩkĩra kũũragwo o gĩkuũ kĩa mũtharaba. Na ekire ũguo nĩguo atũhonokie. Gĩtũmi ũcio nĩguo warĩ mũbango wa Ngai kuma tene na tene, na agĩtũrutĩra igongona itheru nĩgetha rĩtũcokanĩrĩrie hamwe na Ngai. Na nĩtwamũkĩrire ikua na iriũka rĩa Yesu Kristo ta kĩheo kĩa wĩtĩkia, na tũkahithũrĩrio maũndũ makaru ma ũthamaki wa Ngai. Ihinda rĩrĩ rĩa maruo na mathĩnio ma Yesu Kristo rĩrotuĩka rĩa gũkwerũhĩria wĩtĩkio waku. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, kana rurumo kiesheko.